Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu uria koretwo ari mwihokeku iguru ri miturire itu muno makiria muthenya wa muthi ari muthenya wa muthia wa mweri wa kanana tiga ni tha ciake uguo tuhana tiguo tungihana na kwoguo tukiambiriria service itu rucini miaraho ya muthi twike uguo ngoro citu ciurite ngatho ni tondu uria Ngai akoretwe mwega. Rekei tuhoe. Ni tukwenda gukwira ni wega Mwathani ni tondu wa muthenya uyu Ngai. Ni wega ni tondu ni uraranirie na ithue utuko hindi ria tugukomete tutekweigua na tondu wa kwihokeka gwaku watwe gitumi gia kwarahuka. Mwathani ni tukwenda gukwira ni wega. Ni kuri nao marari na mibango mirito na minene ona miega gukira ria tuma nayo. Na Ngai witu aingi ni marikitie guthiukiri-ini gukorwo ati twi muoyo ni kionereria kiiganu gia ati Ngai ndurikitie na ithue. Ni tukwenda gukwira ni wega ni tondu na ni watuhe kanya tuke thiini wa nyumba yaku. Turagucokeria ngatho ni tondu wa gutumenyerera na gutugitira Ngai. Ni wega ni tondu wa ithue tukinyite ihinda-ini riri. Ni wega ni tondu wona aria menjira Ngai witu magiuka tukumahoera tha cia rugendo na nigetha mahiuhahiuhie nigetha moke tunyitanire tukorwo turi kindu kimwe tukiambiriria service ya muthenya wa umuthi. Ithe witu wa matu-ini tutari nawe gutiri undu tungihota gwika na kwoguo ni tukwenda kwineana moko-ini maku ni tondu wa kugoca na guthathaia na tukiambiriria Ngai witu na tugithi na mbere na ni tondu wa kuigua kiugo giaku. Ithe witu wa matu-ini ni twakwoya itikira gutuhe roho waku mutheru na nigetha atuike mututeithia maundu-ini mothe namo maundu maria tugwika twi thiini wa nyumba ino Ngai magongona maria tungikurutira ithe witu wa matu-ini reke metikirike maitho-ini maku Ngai witu mwega. Ni wega Ngai ni tondu hindi ria riothe twanuka nyumba-ini yaku ni twanacemania nawe Mwathani. Na riu rucini rwa umuthi uguo niguo twiririirie gucemania nawe Ngai Mwathani ugitwariria na ugitutungatira. Ngimoka mari na mirigo thiini wa ngoro ciao ngimoka matitikanĩtie thiini wa meciria mao we mwauri wa mirigo itikira gutwaura twaure Ngai nigetha tuhote gukugoca twaure Ngai nigetha tuhote guguthathaia ni tondu tutingihota na mirigo iria twaingira tutitikite Mwathani. Ni tukwenda gucemania nawe Jesu ambaniriria na ithue Mwathani o nginya riria turikinya muthia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru. Ni service ya ngwataniro theru. Mwathani aroikara na inyue thiini ya Jehova ona kiria giothe kiri kuo uteithio witu umaga kwi Jehova. Ni ndakenire riria manjirire gocai ritwa ria Mwathani. Tuikare thi kana tuturie maru tunyitanire thiini wa ihoya ria gwitheria gicunji kia mbere. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mameririria maitu mothe ni mamenyetwo ni we na ningi gutire maundu ma hitho utoi theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku mutheru thiini wacio nigetha tukwendage kuna tugocage ritwa riaku riamure o ta uria twagiriirwo ni gwika ni undu wa Kristo Mwathani witu. Amen. Tuthie na mbere tuigue maathani na njira nguhi. Mwathani witu Jesu Kristo ni ohigire riathani ria mbere na riria inene ni riri. Igua we Israeli Mwathani Ngai witu no umwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na ria keri ni riri. Enda mundu uria ungi o ta uria wendete we mwene gutire riathani ringi inene kwi maya. Amen. Mwathani tuiguire tha na wandike maathani maya mothe ngoro-ini citu twakuhoya. Rekei turugame tugoce Mwathani. Kugocwo kurogia kwi Ngai Ithe witu. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho Mutheru. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho Mutheru. Hĩndĩ ciothe urogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Urogocagwo na kanitha-inĩ. Urogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Urogocagwo Afrika guothe. Urogocagwo thĩ yothe. Urogocagwo na kũu igũrũ. Kugocwo kurogia kwi Ngai Ithe witu. Kugocwo kurogia kuri Ngai Mũriũ.
kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Haleluya. Amen. Tuthiĩ na mbere tũigue ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kana tũnyitane thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa mĩndĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciaku kũrĩ arwaru othe na arĩa marathĩnĩka, ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoyo mĩnyiha, tũma tũgĩage na gĩkeno tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo waraka. Waraka tukuona kuma ibuku rĩa Korintho wa kerĩ, Akorintho wa kerĩ 2 twambie 8 kinya 15. Akorintho wa kerĩ 2 tukwambĩrĩria mũhari wa 8. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũmenyithie wega ũrĩa mũmwendete. Amurĩ, gĩtũmi kĩngĩ gĩa kwandĩka marũa macio nĩ atĩ ndĩmũgerie menye kana mũrĩ athĩku maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũrĩa inyuĩ mũngĩohera ũndũ, ona niĩ nĩ ndĩmuoheire. Amu niĩ hakwa-rĩ, ũndũ ũrĩa njoheire mũndũ, ingĩgĩtuĩka ndĩna ũndũ ndĩmuoheire-rĩ, ndĩmuoheire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wanyu ndĩ mbere ya Kristo, nĩgetha tũtikahĩtwo nĩ Shaitani one ũndũ wa gũtũhota naguo. Amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Na rĩrĩ, rĩrĩa ndakinyire Toreo kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ona ndakorwo nĩ ta mũrango hingũrĩirwo ngatungatĩre Mwathani kuo, ndigana kũigua ndĩmwaũre mũrigo ngoro-inĩ yakwa nĩ ũndũ wa kwaga gũkora Tito mũrũ wa ithe witũ. Ngĩgĩtiga ndoigĩra andũ akuo ũhoro, ngĩcoka ngĩthiĩ na mbere ngĩkinya Makedonia. No rĩrĩ, Ngai arogathwo, owe ũtwaraga hingo ciothe tũcanjamũke nĩ gũtorania nĩ ũndũ wa Kristo, agĩtũmaga ũmenyi wa kũmenya ũhoro wake ũhunjanĩrio nĩ andũ na wĩra witũ, ta arĩ mũtararĩko ũkũhunja kũndũ guothe. Nĩ gũkorwo tũhana ta mũtararĩko mwega wa Kristo ũkinyaga kwĩ Ngai. Tũhana ũguo harĩ andũ arĩa marahonokio, ona harĩ arĩa mekũũra. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
ni Bwana wa mabwana, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Kuna wokovu pale katika lile jina, kuna wokovu pale katika lile jina, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Bwana Yesu alienda mlimani kwa mizeituni, aliporudi hekaluni na watu wote wakaja kwake. Bwana Yesu aliporudi hekaluni na watu wote wakaja kwake. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mara wote wakangojea jibu lake, kwa mwanamke akainamisha kichwa chake kuyafikiria majaribu. Mara wote wakangojea jibu kuyafikiria majaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana, mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu. Bwana Yesu akainua kichwa chake na kuwajibu yule ambaye hajakosa ampige jiwe la kwanza. Bwana Yesu akainua kichwa chake na kuwajibu yule ambaye hajakosa ampige jiwe la kwanza. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu walikuwa wakimjaribu. Mwanamke msherati mbele ya Bwana ahukumiwe, na Bwana Yesu wal
walikuwa wakimjaribu. Alishi mwanamke msherati mbele ya Bwana hukumiwe, na Bwana Yesu
Kanitha turugame na iguru nigetha tuthome uhoro uria mwega utoria wandikitwo ni mutheru Luka murango wa 6 kwambiria mweri wa 17 nginya wa 30. Maandiko marauga akirugama handu haraganu mena arutwo ake gikundi kinene na andu aingi moimite Judea guothe na Jerusalemu ona ndere-ini cia iria riria inene o kuria Turo na Sidoni thuku makavi aria a maheni. No riri ngumwira atiri inyue murathikiriria ndagai thu cianyu na mwikage wega aria mamumenaga na ningi murathimage aria mamurumaga na muhoyagire aria mamucambagia na riri mundu muhugukirie ruria rungi naruo na uria wagutunya nguo yaku ya iguru ndukamugirie na uria ungi. Uyu ni igwe kiugo kia Ngai. Nitukwenda kunyita aria maratutongoria thiini wa kugoca ugeni na o twetereire mutungatiri oke our canon niwe uratuhe kiugo muthenya uyu na nikwenda gwitikike uguo twi thiini wa Mwathani. Haleluya, Bwana asifiwe. Mo ikediaga thiini wa roho ndaoyaga thiini wa roho ndakenaga thiini wa roho niwe mutongoria wa Maisiraeli manemeraga ibere ndakenaga thiini wa roho tondu ni gikeno thiini wa roho andira ithe sokiado ne kubuore thiini wa roho tondu niwe mutongoria wa mahinda riri nigucogereria njamba cia ita iria cia Mwathani ikirua na maguta meru ya kiroho natingihoteka ndithiaga thiini wa roho ndaoyaga thiini ndakenaga thiini wa roho tondu niwe mutongoria wa ndithiaga thiini wa roho ndaoyaga thiini wa roho ndakenaga thiini wa roho tondu niwe. Makofi kwa Bwana Yesu, tuhurire Mwathani tondu ni agereire. Ndithiaga thiini wa roho ndaoyaga kenaga thiini wa roho tondu niwe Ngai uria wari kuo kiambiriria niwe uri kuo muthemu ucio nowe yararirie andu atatu mwaki-ini nake Ngai uria wari kuo kiambiriria niwe uri kuo muthemu ucio nowe yararirie andu atatu mwaki-ini enama Moiso autare na iketione koma
mwatokaine ena mae kana keruru tondowe ena mane matomorire mwatokaine enire kana keruru riokegira gitumika Ngai konduta kuonie imenyire vema kwite ngoro maracuria maitho mao mone nama gitumika Ngai konduta kuonie makwite ngoro maracuria maitho mao mone nama etondera mwatokaine werainera kana keruru mwatokaine gutiare mai kana keruru iria komete ukauruka utuko hari iria komete ukauruka utuko hari namare uriganiro na utuko hari etote mwatokaine utokaware kondoaroine jare mai kana keruru wakegiria nigakwira nama mwatokaine utokaware kondoaroine jare mai kana keruru wakegiria nigakwira etohorera Ngai etondo niagereire cheze Bwana cheze ya Bwana cheze ya Bwana Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete mwathani na ngoro yakwa Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete Ngai ucio wa kiroho ndimwendete mwathani na ngoro yakwa nikyo kumuturira nikumwendana nikyo kumuturira nikumwenda nikyo kumuturira ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani ndimwendete nama ndimwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda nikyo kumuturira nikumwenda nama nikyo kumuturira nikumwenda mwathani na ngoro yakwa ndimwendete mwathani ndimwendete mwathani ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda gwenda twambararie moko maitu na iguru twere mwathani tumwendete miaraho ya umuthi tumwire gutiri uhana take miaraho ya umuthi ni tondu ni atumenyereire ni atunyitete guoko miorikai tungitaririka muthamaki wa thamaki ni utunyitete guoko mieri 8 rikitie guthira muthamaki ugatwarana na umwe witu na ithe witu mwene hinya wothe ugatuma tuone muthenya uyu ni twagutia ni tha ciaku ni twakwambararia ni utugi waku ni twakwambararia ni karu waku muthamaki gutire Ngai ungihana tawe ni twagugutia ni tondu gutiri wana tawe gutiri wana tawe muthamaki ngina mbere na gutumenyerera
Hena mbere na guturora mwathani, hena mbere na gutugitagira muthenya Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ta-inĩ ciaku nĩho twathura mwathani gũtũra, ta-inĩ ciaku nĩho twathura mwathani gũthiaga hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ ũrĩ Ngai, twapambararia nĩ tondũ ũrĩ Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ tũkuonete Ngai, nĩ tuonete ũgĩtũkĩria ikĩro ngũrani, nĩ tuonete ũgĩtwĩkĩra mũthamaki, amũkĩra ngumo na ũgooci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Njĩra-inĩ ciaku nĩho ndĩthuurĩire ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nja-inĩ ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũũra tene ona tene. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩ igũthanaga marire mũndũ wothe atageka na nĩ ũrĩa mũndũ wothe atageka. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, nawe wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atageka, na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atageka. Ũthaka waku ũhana ta riũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩ thuranĩre we Ngai, ũrĩa waiga no nginya kũhinge. Ngwĩgũmagĩra ta njata cia gũkũ thĩ, nacio icoka ciaku itithiraga. Na niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, tũtingĩmuona mũthamaki ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩ ũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ti-itherũ Mwathani, thank you Ngai, ĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarana nawe mĩeri 8, rĩu mweri wa 8 nĩ gũthira ũrathira. Mweri ũyũ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe nawe, nĩ akoretwo arĩ hamwe nawe mũtũrĩre-inĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai akũgereirie thĩinĩ wa mweri ũyũ, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai akũhĩtũkĩirie thĩinĩ wa mweri ũyũ, na nĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa kuga atĩ Ngai nĩ ekĩte ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩka. Na ona ũkĩingĩra mweri wa 9 nĩ ũkwenda kũmwĩra Mwathani nĩ ngwetereire nĩgetha wĩke o ũrĩa gũtarĩ mũndũ wa thĩ ũgeka. Wĩra Mwathani akũhe gĩthekeno, Mwathani agũtungatĩre, Mwathani akũhonokie, Mwathani athiĩ na mbere gũgwĩkĩra hinya, Mwathani athiĩ na mbere kũhe ngoro yaku mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Kũrĩ maũndũ marĩa wamwĩhokeire mweri wa Januari, nĩ kũrĩ marĩa agwĩkĩire, ona no kũrĩ marĩa atarĩ areka. Ũmwĩre nĩ wetereire nĩgetha eke, tondũ nĩ ũĩ ona eka nĩ acenjagia mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ maũndũ acenjagia. Ngai ũrĩa ũtũcenjagĩria imera, Ngai ũrĩa ũtũcenjagĩria mahinda,
Ngai uria wikaga maundu maria manene gukira maria ngoro citu ciiciragia, gukira maria twaneciria, ona gukira maria twanahoya. Ngai uria utwiraga no tuhote gwika maundu manene gukira maria twoyaga kana maria twiciragia thiini wa ritwa ria Jesu. Tire Ngai ungi tiga we Mwathani, tire Ngai ungi tiga we Mwathani, wikite uria mundu wothe atageka, na ni ugwika uria mundu wothe atageka, wikite uria mundu wothe atageka, we na ni ugwika uria mundu wothe atageka. Tutikihurira Mwathani ruhi, tuhurire Mwathani ruhi. Tucoke tuikare thi. Thama murango wa 11. Thama murango wa 11. Nake Georges nake Jehova akira Musa atiri, ni hari ihura ringi rimwe ritigarite, na ni ngũrĩrehithĩria Firaũni ona bũrũri wothe wa Misiri. Thutha wa ũguo nĩ akareka mũthiĩ mume kũu, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akareka mũthiĩ-rĩ, nĩ kũingata akamũingata mume kũu. Tondũ ũcio nĩ wega ũgatare andũ ũmere atĩ mũndũ mũrũme ona mũndũ wa nja metie andũ gũkũ indo cia betha ona cia thahabu. Nake Jehova agĩtũma andũ acio metĩkĩrĩke nĩ a Misiri. Ningĩ Musa nĩ onagwo arĩ mũnene mũno kũu bũrũri wa Misiri nĩ ndungata cia Firaũni ona andũ akuo. Nake Musa akiuga atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũtukũ gatagatĩ nĩ ngagera Misiri guothe, namo marigithathi mao mothe ma bũrũri wa Misiri nĩ magakua, mambĩrĩirie na irigithathi rĩa Firaũni ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, o nginya irigithathi rĩa ndungata ya mũndũ wa nja ũrĩa ũikaraga ihiga-inĩ rĩa gĩthĩi, na marigithathi mothe ma ũhiũ. Na nĩ gũkagĩa kĩrĩro kĩnene kũu guothe bũrũri wa Misiri, na gũtirĩ kwagĩa kĩng'i kĩngĩ ta kĩo, ona gũtikagĩa kĩngĩ ta kĩo ona rĩ. No rĩrĩ, thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe wao ona kana nyamũ ĩgakũmbũrwo kũgambĩrwo nĩ ngui, nĩgetha mũmenye ũrĩa Jehova ekĩrĩte ngũrani harĩ andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mweri wa kanana ũhana atĩa? Rĩu nĩ wathira. Githĩ ndwathira? Kũrĩ maũndũ matiganĩte. Rĩu kũrĩ maitũ ngirĩthi ũyũ wĩ haha we hamwe na bamĩrĩ yake, no mũige mweri wa 8 nĩguo mweri ũrĩa mũru mũno, na nĩ megũtũra makinyia mweri wa 8. Rĩu maririkanaga ũyũ nĩguo mweri ũrĩa rĩu magĩire na ihinda iritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Kũrĩ angĩ me haha mweri wa 8 nĩguo mweri ũrĩa makenaga, nĩguo mweri ũrĩa macanjamũkaga, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai amekĩire. Tũthiĩte mĩeri 8 rĩu nĩ yathiĩ gũthira,
na ndiũĩ kana kwĩ hĩndĩ twanekora ta harĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa mbere nginya mũrango wa 10 kamũhari ga 5 tuheagwo ũhoro wa rũgano rwa ciana cia Isiraeli rwa mĩaka 430. Mĩaka ĩyo 430 ciana cia Isiraeli itioĩ gĩkeno nĩ kuuga atĩa, itioĩ thayũ nĩ kuuga atĩa, matioĩ mwĩhoko nĩ kuuga atĩa. Magĩkorwo magereirio ihinda iritũ mũno nĩ Firaũni na mbũtũ ciake, o nginya Ngai agĩkinya handũ ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa mũrango wa 11 na kamũhari mũrango wa 10 na kamũhari ga 4 na ga 5. Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, rĩu nĩ ngũrehithia kĩng'ũki thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha ũrekererie andũ akwa mathiĩ, tondũ nĩ ũregete kũreka andũ akwa mathiĩ. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ wa kanana, andũ arĩa twarĩ nao mweri ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ, ndamerire namba 8 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro yugaga maũndũ merĩ. Yaragia ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩerũ na yaragia ũhoro wa order njerũ, a new beginning and a new order. Na kiugo na namba 8 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ĩgwetetwo makĩria maita 100, na maita macio mothe ĩgwetetwo ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩerũ na ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa order njerũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa 6, rĩrĩa mbura yaurire na thabina ĩgĩakwo, thutha wa mbura gũkĩa, hau nĩho Mwathani okire akĩaria na akiuga ndarĩ hĩndĩ akanina andũ rĩngĩ, na kwĩrĩkanaga kwaingĩrire indo 8 thĩinĩ wa thabina, na icio nĩcio ciambĩrĩirie ũrĩa order njerũ ĩrĩ kuo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Andũ arĩa maingĩrire nĩo macokire magĩciarana, nyamũ iria igĩrĩ ciaingĩrire nĩ ciacokire igĩciarana. Koguo kĩambĩrĩria thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 6 namba 8 ĩtũririkanagia ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩerũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana mũrango wa 20 kamũhari ka 21 na 22, Jesu arĩkia kũriũka akiumĩrĩra arutwo ake, twĩragwo amoimĩrĩire maita 8 thutha wa kũriũka. Jesu oimĩrĩire arutwo maita 8 thĩinĩ wa thutha wa kũriũka, na amoimĩrĩire maita 8 nĩgetha a establish a new order, ambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa arutwo na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa arĩa marĩ ho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 31, tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ twĩgereire thĩinĩ wamo, nĩ kũrĩ mahinda tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, nĩ kũrĩ hĩndĩ twĩkorete tũgekora tũrĩ andũ mahana ta mateka, andũ mahana ta ciana cia Isiraeli mĩaka 430, andũ matoĩ thayũ, andũ matoĩ gĩkeno, andũ matoĩ kana nĩ kũrĩ rũciũ, tondũ o maikaraga mũthenya ũcio, tondũ rũciũ matiamenyaga ũhoro waruo nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Na rĩrĩa Ngai oimĩra, rĩmwe endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani Agĩkũyũ nĩ tugaga Ngai yoke na ndageke atĩa, na ndagatũmane. Rĩrĩa Ngai yoka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, rĩrĩa Ngai yoka thĩinĩ wa mũciĩ waku rĩ, rĩrĩa Ngai yoka thĩinĩ wa biacara rĩ, rĩrĩa Ngai yoka thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, rĩrĩa Ngai yoka thĩinĩ wa kũrera gwa ciana rĩ, rĩrĩa Ngai yoka kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra rĩ, ekaga atĩa? Thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 11, rĩrĩa Ngai yokire na agĩũkĩra ciana cia Isiraeli, ekire maũndũ 6 marĩa ndĩrahoya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 31, atĩ Ngai yoka nĩ egwĩka maũndũ maya. Ũndũ wa mbere, Ngai yoka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana cia Isiraeli, akĩmehereria gĩconoko, akĩmahumba riri. Mwathani arogocwo. Moĩ gĩconoko mĩaka 400, moĩ kũnyũrũrio mĩaka 400, matioĩ ũndũ wa gĩkeno,
mahanaga ta andũ marĩ na mũhu, tondũ gwĩhaka mũhu hĩndĩ ya tene kuonanagia andũ mahinyĩrĩrĩkĩte. Mĩaka 430 ciana cia Isiraeli tioĩ ũndũ ũngĩ, moyo kũnyarirĩka, moĩ o ruo, moĩ oro mathĩna. Kwĩha gũkorwo mĩeri ĩyo 8 ĩrathiĩ gũthira, we gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũĩ, ũraina o ruo kuma Januari, February, March, April nginya hau tũkinyĩte. Kĩrĩa rĩu gĩkũng'etheire na kĩrĩa gĩkoretwo gĩcemania nakĩo nĩ gĩconoko. Mwathani oka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, oka thĩinĩ wa mũciĩ waku, oka thĩinĩ wa ngoro yaku. Kĩndũ kĩmwe aratwĩrĩra atĩ eheragia gĩconoko agatũhumba rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩkĩrĩria mweri wa 8, Mwathani arokũhumba rĩrĩ. Mwathani arohumba mũciĩ waku rĩrĩ. Mwathani arohumba biacara yaku rĩrĩ. Mwathani arohumba gĩthomo gĩa ciana ciaku rĩrĩ. Mwathani arohumba tũcũcũ na tũguka twaku rĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, makĩria ma mĩaka 400 andũ a Isiraeli matioĩ uhuru. They never knew freedom. Moĩ o kũhinyĩrĩrĩka. No gũkorwo kwĩ mũndũ wĩ haha ndoĩ thayũ nĩ kuga atĩa. Kuma Januari maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo, ona rĩu mweri ũyũ wa 8 maũndũ marĩa ũracemanirie namo, handũ ha gũkũhe thayũ, maingĩ mamo nĩ gũkuma marakumire thayũ. Rĩrĩa Ngai okire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana cia Isiraeli, okire akĩmahe thayũ na akĩmahe uhuru. Mathutha wa mĩaka 400 andũ matũire marĩ ngombo, makĩrekererio magĩthiĩ gũtungatĩra Ngai wao. Mwathani arogocwo. Mwathani arotuanga ngathĩka iria ciothe itũrĩte ikũnyitĩte, ngathĩka iria inyitĩte mũciĩ waku, ngathĩka iria inyitĩte ngoro yaku, ngathĩka iria inyitĩte biacara yaku, ngathĩka iria inyitĩte mũtũrĩre waku. Ngai ũrĩa watuangire mĩnyororo ya ciana cia Isiraeli na magĩthiĩ gũtungatĩra Ngai wao, arogũtuangira mĩnyororo. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ nĩ mĩnyororo ĩrĩkũ ĩkũnyitĩte. No ũkorwo nĩ ũndũ wekĩkire, no gũkorwo nĩ ihĩtia wekire, no gũkorwo nĩ ũndũ wekirwo, no gũkorwo nĩ kiugo kĩaugirwo, no gũkorwo nĩ gĩko gĩekirwo na gĩgũtũragia wĩ mateka. Mũndũ ũmwe ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ tũkĩaria nake, yes, nĩ wahĩtĩirio mĩaka 10 mĩthiru, no nĩ ũĩ we no ũkue na ihenya ũtige mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩirie. Tondũ rĩu we ũtũraga ũmũrakarĩire, wamuona nyongo ĩkambĩrĩria gũita kĩ? Maĩ. Rĩu ndĩramũria atĩrĩrĩ, rĩu ũngĩkua ũmũthĩ nĩ ũndũ tondũ wahĩtĩirio rĩ, nũ wĩna thĩna? Nĩ ũrĩa wakũhĩtĩirie kana nĩ? Kũrĩ andũ tũtũraga tũnyitĩte maũndũ. Kaũndũ gekirwo na no korwo mũndũ ndaminĩte kana korwo nĩ aminĩte, ũndũ wekĩkire ũtũraga ũnyitĩte. Na rĩrĩa waririkana mũnyororo ũcio wĩ guoko kana wĩ ngingo kana wĩ magũrũ, nyororo ĩyo, ndiĩ kana nĩ ũrĩ wona nyororo yohetwo handũ nĩkĩ ĩkaga? Gũtigũtihia tihagia nĩguo? Nĩ gũtihia ĩkaga atĩa? Ĩtihagia. Kĩu gĩtũraga gĩkuohete hau kĩohete, finally nĩ kĩronda kĩrĩgĩa. Ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩkuohete, ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩohete mũtũrĩre waku na gĩkoha mũciĩ waku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, rĩrĩa ciana cia Isiraeli Ngai okire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, mĩaka 400 marutaga wĩra na mationaga umithio. No rĩrĩa Mwathani okire, mĩaka ya kũruta wĩra ũtarĩ na umithio ĩkĩgarũrũka ĩgĩtuĩka mĩaka ĩna umithio. Mwathani arogocwo. No korwo kuma Januari biacara-inĩ yaku ndũrĩ wathondeka faida, ũroraga mũgũnda ũkaga kuona faida, ũroraga kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra gũtirĩ kĩndũ ũngĩonania. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo wengĩ, no korwo andũ amwe arĩa twandĩkĩtwo ona mũcara wa mweri wa 9 rĩu we nĩ ũrĩte tondũ nĩ wetirie advance. No tũraga na advance, ũtũraga we wĩtagia mbeca cia mweri ũcio wĩ mbere.
ona ũngĩũrio mwaka mũgima nĩkĩ wĩkĩte, ũngĩũrio mĩeri ĩnana ĩthũkũmĩte nĩkĩ ũngĩonania na moko maku, amwe tũtirĩ kĩndũ tũngĩonania. We have worked very hard, but we have fruitless labor. Tũthũkũmaga ta ũrĩa rĩmwe mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga, tũthũkũmaga igacoka ikombũka na nyoni. Wageria kũrora nĩkĩ njĩkĩte matukũ 30 macio ndĩrathũkũmire, wageria kũgaya mbeca iria wĩnacio ndagĩka ĩno, ona no korwo amwe arĩa twarĩhirwo kiumia kĩu kĩrathirire, ũmũthĩ tũtirĩ na mũcara na tũtirĩ mbeca. Tũtũraga tũrutaga wĩra, ũtũraga ũrutagĩra ũrĩa wakwandĩkire wĩra. Biacara ĩyo wageria kũmĩrora ũrĩa yarĩ Januari, ũkageria kwĩyũria Februari, ũkageria kũmĩrora ũkaga kuona umithio wa wĩra waku. Rĩrĩa Mwathani oka thĩinĩ wa mawĩra maitũ, agarũraga wĩra ũtarĩ umithio ũgatuĩka wĩra wĩna umithio. Mwathani arogocwo, Mwathani arogarũra wĩra ũrĩa mũkũruta kiumia gĩkĩ ũgĩe na umithio. Mwathani arogocwo. Agarũrire mĩaka 430 ya ciana cia Isiraeli hatarĩ umithio, makĩambĩrĩria gũthũkũma na makĩambĩrĩria kũgĩa na umithio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana, mĩaka 400 ciana cia Isiraeli matũraga marĩraga. Rĩrĩa Ngai oka acenjagia kwaga kũiganĩra na kĩrĩro, gũkagĩa rwĩmbo rwa ndũhio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No gũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ matũraga wawona ũkarĩra, wawĩciria ngoro yaku ĩkorwo nĩ hinya, no tũraga ũragia Mwathani nĩ nginya rĩ? Nĩ nginya rĩ Mwathani? Nĩ nginya rĩ kĩũndũ gĩkĩ? Nĩ nginya rĩ? Ũtũraga ũmũhoyagĩra, ũkona nĩ agarũrũka thikũ 2 akĩnina wiki ng'ima, agacoka oro kũrĩa arĩ, agoka akarĩra agakwĩra niĩ ũmũthĩ nĩ ndacenjia, ũkamwĩra nĩ ndakũrekera, agĩthiathia ciumia 2 o harĩa arĩ ageka atĩa? Amwe tũtũraga tũragia Mwathani nĩ nginya rĩ? Nĩ nginya rĩ? Rĩrĩa Mwathani okire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana cia Isiraeli, agĩcenjia kĩrĩro kĩao, agĩkĩra rwĩmbo rwa ndũhio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mwathani arogocwo. Ngai ũcenjagia kũgirĩka gwitũ, Ngai ũcenjagia kũrwo nĩ hinya gwitũ, agekĩra mĩtũrĩre itũ hinya. Ũndũ ũcio ũngĩ wakwa na ngwĩciria nĩguo wa mũico, ciana cia Isiraeli matũrĩte mĩaka 400 macambagio, manyũrũragio. Thutha wa mĩaka 430 andũ acio makĩambĩrĩria gwĩtwo nĩ andũ arathime. Mwathani arogocwo. Thutha wa mĩaka 400 makĩambĩrĩria gwĩtwo andũ arathime, andũ marumĩtwo, andũ manyũrũragio, andũ moragio. Ngwĩraga andũ arĩa mauma service ĩyo ĩngĩ, gwitũ nĩ kwarĩ mwarimũ, na sorry nĩ ũndũ wa arimũ arĩa me gũkũ, gwitũ nĩ kwarĩ mwarimũ, na mwarimũ ũcio andũ arĩa kwaca tũtaiguaga mathabu, atwĩraga atĩrĩrĩ, ati you are good for nothing, not even for manure. Ati wewe wa tũhũ, ona nginya thumu we ndũngĩka atĩa? Ndũngĩtuĩka. No korwo kwĩ mũndũ woigire wewe wa tũhũ, no korwo kwĩ mũndũ woigire kwanyu gũtingiuma, no gũkorwo kwĩ mũndũ woigire we ndũgakinya hana. Na kũrĩ andũ tũtũraga tũthĩnagio nĩ harĩa mũndũ woigire ndũgeka atĩa? Ndũgakinya. Na Ngai ndarĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. Ngwĩraga andũ acio moima acio, I was making fun. Gwitũ tondũ twaciarĩtwo tũrĩ 11 na tũgĩciarĩtwo tũrũmanĩrĩire hakuhĩ ithuothe. Rĩu ũngĩendire mũndũ wa gũthiĩ gũkũrĩmĩra, weragwo thiĩ kwa mbarĩ ya Wanyũike, tondũ kũu nĩkuo ministry ya rĩmba. Kũu nĩkuo. Ona nĩ tũngĩokire, niĩ nĩ tũngĩathire gũcera na ihĩĩ cia rika rĩakwa, mekũrugaga cabaci ikahithwo. Ngwĩraga andũ acio atĩrĩrĩ, ndũkanathĩne nĩ mũndũ woigire ndũgatuĩka, tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Mwathani arogocwo.
ndukana thina ni mundu woigire mwana waku ndageka atia, mundu woigire mwana waku ndagakinya hana, tondu Ngai gwiraga andu aria moima service ye wenge Ngai wa Hana aturaga muoyo. Mwathani arogocwo. Hana aturaga anyururagio nu githe ti Penina. Eni uri wathoma kirikaniro ukamenya Hana acokire akigia ciana nyingi gukira Penina. Ndikana ni uri wathoma kirikaniro ukaigua uguo ati Hana acokire akigia ciana. Actually ungithoma thiini wa Samueli wa mbere murango wa keri na muhari wa 21 Hana acokire akigia ciana nyingi cia anake na ciake o uria wanyururagio nu ni muirue. Mwathani arogocwo. Ndukana make ni mundu uria urakunyururia, ndukana rire ni kiundu kiu kirakunyururia. So long as Ngai waku ni aturaga muoyo, githe ti Sir James urainire Ngai ni acenjagia ki imera, githe ti urainire aroiga uguo Ngai ni acenjagia ki kimera. Acio moigire ndungituika, Ngai ni acenjagia. Ngai ni agaruraga mugambo, Ngai ni agaruraga aria moigaga gwaku gutikoima, aria moigaga kwanyu gutikagia, tondu Ngai ni acenjagia ki riria Ngai yoka agaruraga maundu mothe. Muru na mwari wa ithe witu tukirikiriria mweri wa kanana, ndukae gutua matua noria uri muthenya wa umuthi. Never judge yourself by the way you are today. Ndugatue matua noria uri umuthi. Ngumeraga atiriri, muthenya umwe Daudi ari kamwana karuru githe tiguo. Muthenya uyu ungi agikorwo ari ki ari muthamaki kana tiguo. Ni uthoma kirikaniro kaigua guo ati muthenya umwe Daudi ari ruru, Ngai agitumana thiungirire karia geki agiuka agituika ki muthamaki, tondu Ngai ni acenjagia ki kimera. Muthenya umwe Ruthu arutaga wira mugunda-ini kana tiguo, agicoka muthenya uyu ungi Ruthu akigia ki mugunda kana mutithoma kirikaniro kaigua uguo. Muthenya umwe Mordekai aikaraga nja ya kihingo, ni uthomaga kirikaniro kaigua uguo. Gugicoka gugikia muthenya ki umwe mundu gwitwo Mordekai akiingira thiini wa ki wa nyumba ya muthamaki. Muthenya uyu wa umuthi mweri 31 tutungataga Ngai ugaruraga maundu. Mwathani arogocwo. Tutungataga Ngai ugaruraga maundu. Andu a bururi wa Kenya tutigutura tuhinyirikaga, tutigutura turiraga. Umuthi no ukorwo ni ugwite. Muini wa rwimbo arainire aroiga iraithu ciakwa ona mwana ngwite no gwika atia, tondu mundu uria utangigwa no uria ugwite kana tiguo. Riu mundu ucio ni kiagirirwo ni gwika no gukire gwika atia maitu ngirethi Freshia maitu Freshia ona tuo no gwite no gukira ringi na ciana ciaku. Mwathani arogocwo. No mugukira ringi, no mwage gukira muthia riho, no Ngai no ekumukiria ringi. Mutikorwo ni hinya. Umuthi no mugwe, umuthi no murire, rucio kwanyu ni gukaugwo ngemi. Mwathani arogocwo. Tondu tutungataga Ngai ucenjagia miturire. Okire muthenya umwe thiini wa muturire wa ciana cia Israeli akimacenjaria. Ngai ucio na arikorwo no agucerere muthenya wa umuthi gukiruga mweri imwe ekire rwimbo rweru thiini wa muturire waku, ekire rwimbo rweru thiini wa muciĩ waku, ekire rwimbo rweru thiini wa kihiko giaku, ekire rwimbo rweru kuria urutaga wira, ekire rwimbo rweru biacara-ini yaku,
ati ukiambiriria biashara muthenya wa mweri imwe uramiambiriria na kioneki kieru, nduramiambiriria na maitho ma mweri wa kanana. Nĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, tuhingũraga kalenda no mweri wa kenda tukaurora na maitho ma mweri wa wa kanana. Angĩkorwo mweri wenana maya nĩmo ndĩragereire rĩ, mweri wa kenda ngũgerera aca. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ acenjagia kĩmera. Mwathani arogocwo. Ũgamai na igũrũ. Kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira, wanjĩrĩrie kĩngĩ. Ngai ũrĩa ũcenjagia na Ngai ũgarũraga, Ngai oka agarũraga mĩtũrĩre itũ, Ngai oka acenjagia marĩtwa marĩa tũrahetwo, Ngai oka acenjagia status ya mĩtũrĩre itũ, Ngai oka acenjagia harĩa Saitani aratũikĩtie. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, akoya hau nĩ mũico wakwa, ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ, nowe ũitho-inĩ ũkĩnjigua. Nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, kana kĩruru, agokĩgia niĩ ngakwĩra kuo. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia rĩothe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mamone, mwĩhoko wao nĩ ũthundũke. Tuge rĩngĩ gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, rĩothe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mamone, nawe nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ, harĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, ũgokĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Ndiũĩ nĩkĩ ũrera Mwathani agũcomore, ndiũĩ nĩho ũrera Mwathani agũcomore. Ũgĩtumĩra kanua gaku wĩre Mwathani, haha nĩho ndĩrenda ũnjomore, haha nĩho ndĩrenda ũcomore mũciĩ wakwa, haha nĩho ndĩrenda ũcomore biacara yakwa, haha nĩho ũrenda ũcomore kĩhiko gĩakwa, haha nĩho ndĩrenda ũcomore ũrĩmi wakwa, haha nĩho ndĩrenda ũcomore ũgima wakwa, haha nĩho ndĩrenda ũcomore ciana ciakwa, haha nĩho ndĩrenda ũcomore arĩa tũciaranĩirwo nao, haha nĩho ndĩrenda ũcomore arĩa tũrutaga wĩra nao. Ndiũĩ nĩ ha Saitani agũikĩtie, ndiũĩ nĩ ha aragũkirie, na aroiga ũcio nĩguo mũico waku, ũcio nĩguo mũico wa mũciĩ waku, ũcio nĩguo mũico wa biacara yaku, ũcio nĩguo mũico wa kwandĩkwo wĩra, ũcio nĩguo mũico wa kĩhiko gĩaku. Wanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana
Rekei tweturanire na akristiano a thĩ yothe amwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wacirwo nĩ wa mũmwe, wacirwo Ngai ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akiriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, akĩna agacoka na ũnene, aciririe arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũregĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe na wa thĩ yothe, nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio o ũmwe wa kweheria mehia, na njetereire kũriũkwo kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Tũhoe. Abishopu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩkĩo ngo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru, magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Twĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena, tũrotuĩka a gũcarania wendo wa Ngai Ithe witũ, ũrohutia arĩa mena ihoru, na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Tathikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Ngai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesũ Kristo, kwĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, nĩ twĩthũkangĩtie tũkogomia mũhianĩre waku, na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ ũtwĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ twerira na ma na nĩtũkũhera kũna mehia maitũ. Tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ mũrũguo Jesũ Kristo. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ, na ũtũtongoragie na Roho waku Mũtheru ũrĩa mũhorerania. Tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Othe owe ũrĩa wendo wake mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ kũraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie, aromwĩkĩra hinya na amũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Nĩ wega Ithe witũ nĩ gũtũrekera tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩ na ũma tũtegũthangania, twĩbata ithuĩ tiga o kiugo gĩaku, twĩtĩte na tũkanyotera ũthingu waku, twoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Amen. Rekei tũrũgame.
rekei tugeithanie ngeithi cia thayo o mundu na uria ungi thayo wa mwathani uroikara na inyue hindi ciothe. Thayo wa Kristo uramuikurukira Ngai na thayo na mugie naguo muno. Thayo wa Kristo uramuikurukira Ngai na thayo na mugie naguo muno. Thayo wa Kristo uramuikurukira Ngai na thayo na Please utigere no wageithia mundu. Ugitigere no wageithia mundu. Tiga kuga orotha, utiga wageithia mundu umuhe thayo. Yes. Kristo aratwira Ngai na thayo na mugie naguo muno. Na thayo na mugie naguo muno. Thayo wa Kristo uratuikurukira Ngai na thayo na mugie naguo muno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwira Ngai na thayo na mugie naguo muno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe nitugucokia ngatho ni undu wa uria waheanire muruguo kethi akue mutharaba-ini ni undu witu andu matari kindu tiga kiria utuhete tuitiririe roho waku tugie na warahuku tukimuririkana na njira iria twathire undu wa iheo ici cia umbi waku utuku uria akunyanĩirwo ni oire mugate na agicokia ngatho kiwenyuranga akinengera arutwo ake akimera kai murie uyu ni mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai uu nigetha mundirikanage. Amen. Mwiri wake waheanio ni undu witu o uguo taguo thutha wa kuria irio cia hwaini ni oire gikombe na agicokia ngatho akimahe akimera nyuanirai giki inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame yake nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna nĩ wetĩkĩrire rĩrute rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria twĩtĩkĩre tũikare thĩ na ũtoria mũhonokia witũ atũrutire nĩ tũhoe tũmĩrĩirie tuge ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke Kristo mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũrĩikaria mwĩrĩ waku na nĩ ũndũ waku na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitwo nĩ ũndũ waku ũrĩikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtanathira. Njũa ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitwo nĩ ũndũ waku ũgĩage na You're the coming.
toraina. Hallelujah, namana nikyo ni toraina. Hallelujah, araboswa mwada ida kame ya Jesus da kame ya Jesus da kame ya Jesus idena ya ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ gĩcunjĩ kĩa 30. Ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ gĩcunjĩ kĩa 30. Tũnyitanĩre ithuothe tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku. Mũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũrĩre na tũgatuĩke aira aku nĩ ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Amen. Tũikare thĩ andũ arĩa tũrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, andũ arĩa tũrĩ na mĩhothi ya ngatho mwĩtĩkĩre gũka, acio angĩ twĩharagĩrie nĩ ũndũ wa mũhothi witũ wa kawaida. No arĩa tũrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa tũrĩ na mĩhothi ya ngatho ũkai nĩgetha tuge haha tũtirĩtĩraga, tondũ haha nĩho mĩtũrĩre itũ yanacenjerio. Ndingĩriganĩrwo gũcoka, wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka, wandirikaniire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Anda tũire tana wa Elikana, kuoya na iromo nĩgũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria, kayũrokagĩra ndivei tene atĩa. Ndingĩriganĩrwo gũcoka, wandirikaniire njuge nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka njuge nĩ wega. Jehova Ngai, rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndungata ciaku cioka ikĩinaga. Tĩ Mwathani matiĩtĩkĩra nĩ mararirikania ngoro ciao, itikae gwĩtĩkĩra kũriganĩrwo nĩ marĩa ũmekĩire Mwathani, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ marehe mĩhothi yao ya ngatho. Ngai witũ we ũrathimanaga na we ũramekeire hĩndĩ ĩyo ĩrahĩtũkire. Amũkĩra ũgoci ũyũ, amũkĩra magongona maya marĩ ma ngatho Mwathani, na ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa Thaburi ya 50. Ngai witũ atĩ mũthamaki mwega nĩ ũrĩrathimaga arĩa moka gũcokia ngatho, na mangĩkana gũkaĩra me mathĩna-inĩ nĩ ũrĩmetĩkaga. Twagũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra kiugo kĩu, ũkĩhingie igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ona ũrĩa ũmwe wacokire kuga nĩ wega, nĩ wamwĩrire nĩ agĩa na ũhoro wa kũgomana. Ĩtĩkĩria mĩtũrĩre ya ndungata ciaku ĩgomane, marogomana mawĩra-inĩ mao, marogomana biacara-inĩ ciao, gomana maũndũ-inĩ mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Mwathani, nĩ kũrĩ nao marehe icunjĩ cia 10, na ngatiwe Ngai warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ũkauga Ngai twĩtĩkĩre na twathĩke kũrehe icunjĩ citũ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ndungata ciaku nĩ ciathĩka Mwathani, tũkwenda kũhoya atĩrĩrĩ Jehova, rũmĩrĩra kiugo kĩrĩa warĩtie, ũkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia matu-inĩ, nĩ gũkagĩa na mũiyũro
muiyoro wa irathimo Jehova Ngai twahoya muiyoro uyu riu iguru ri ndungata ici Mwathani mawira-ini mao kurogia na muiyoro wa irathimo Jehova Ngai kuria mandikitwo Mwathani reke kugie na muiyoro wa favor yaku Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru na ngatiwe waugire atiriri Mwathani ati ni ugakoma memenyi twaguthaitha atiriri Ngai koma memenyi mawira-ini mao koma memenyi miturire-ini yao makomere memenyi cia mithemba yothe thiini wa ritwa riaku na ngatiwe waugire atiriri Mwathani ati migunda yao ya mithabiburi ndiriitaga kirweta ciarite tukwenda gutangatha atiriri kiro kiao gitiguitika gitaciarite aya ni mekuria matunda maria Mwathani umahete miti yao ni guciara Ngai thiini wa ritwa riaku itheru Mwathani ukiaria thiini wa Arawi 26 muhari wa gatatu ukiuga atiriri Mwathani ati Aisiraeli mangikana gwathikira na mahingie maathani maku ni uri mauragiria mbura ya kimera ihinda riria riagiriire ndungata ciaku twahoya reke kiugo giki gikinyanire miturire-ini ya ndungata ici ni tondu ni mathikite reke Mwathani hindi iria metereire mbura ya kimera ikamauragira Mwathani o mundu mbura iria etereire mauririe Ngai ni tondu wi mwihokeku ni tondu ni macagura gwathikira kiugo giaku ni tondu Ngai witu wohoro wa gwathika kurehe icunje ciao cia 10 Mwathani rumirira ciiraniro iria ciothe wiraniire Ngai na witikire ihinge miturire-ini yao ni wega ni tondu magiukira kuma kigongona-ini giki marokira marathimitwo niwe na tondu kigongona-ini giki Mwathani wanaria kigongona-ini giki Mwathani wanaririkana andu aku magongona maya ndungata ciaku ciaruta ke mature maragiriria miturire yao ke mature makuonete Mwathani ukiraniire thiini wa kiugo giaku ukauga ati andu acio macagura gwathika maritagwo arathime matirikoragwo mari arume riu ndungata ici ciaku cigiukira kigongona-ini giki twatangatha aya ti arume mawira mao ti marume kuria Ngai witu mathiaga kumatha gutiirumwo ni tondu aria urathimite Ngai matingirumika na aya twa declare ni arathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru amen. Mundu murathime ni murathime yo murathime ndangirumika mundu murathime ni turugame na iguru ithuothe tuine gutire murata ta Jesu gutire murata ta Jesu nigetha tuheane mihothi itu gutire na murata ta Jesu gutire na murata ta Jesu gutire ona umwe ogeonia mĩrimũ yago gutire ona umwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ tũtongoragia gutire na mũrata ta Jesu gutire ona ũmwe nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take gutire ona ũmwe ĩmwenyihia mũhoreri take gutire ona ũmwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ arĩ tũtongoragia gutire na mũrata ta Jesu gutire ona ũmwe nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake gutire ona ĩmwe kwĩ hingo wendo wakĩo gĩthira gutire ona ĩmwe Jesu
tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtũtua aramati a indo ciaku. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrathima thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, ona thĩinĩ wa ũmatho witũ wa kũrĩa guothe tuonaga ũteithio wa o mũthenya o mũthenya. Rĩu Mwathani tondũ nĩ twĩrutĩte na kiugo gĩaku atĩ tũtiagĩrĩire gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku oro ũguo moko matheri. Nĩ tũũkĩte Mwathani na tũkarehe iheo ici mawĩra wa moko maitũ. Ũguo nĩguo twahoya atĩ tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Ona rĩrĩa Mwathani tũngĩkorwo twatigwo nacio cia gũtũtungata thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, irotuĩka kĩrathimo na nĩgetha tũrĩa tũgocaga rĩĩtwa rĩaku itheru. Gĩthiĩ na mbere na gũciamũra ona gũcitheria, gĩthiĩ na mbere kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia. Tũkwenda kũmũmenyithia ũguo maũndũ marĩa mekuo no marĩa tũmenyerete mĩrĩ haha rĩu nĩgetha moke mamwĩre nĩ wega. Rĩu bamĩrĩ ya Kamau ũkai, ũkai bamĩrĩ ya Kamau ũkai, ũkahe ceri ũkĩrĩ ho. Bamĩrĩ ĩno nĩ arata na nĩ akristiano amwe ao a kanitha ũyũ. Rĩu ngwĩciria arĩa marĩ akristiano aitũ haha ngwĩciria me mĩhang'o-inĩ kũrĩa nja. Rĩu nĩ mwĩgĩte he kiumia tũrarĩ na mathiko maingĩ mũno, kiumia kĩho kĩrĩgĩte gũthira tiga gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa yakuĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ ya akristiano tũthomaga nao metagwo Dorcas Kamau na mũthuri wake ũgwĩtwo Kamau na mwanake ũgwĩtwo Sospita. Acio rĩu matirĩ haha, nĩ njũĩ me harĩa nja tondũ mũthuri wa Dorcas nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ njute harĩa hema-inĩ, koguo nĩ hwarĩ tuma nake mũcemanio-inĩ na ndĩreciria Dorcas arĩ nja na kana. Sospita ndĩreciria nake arĩ nja na andũ acio angĩ. Andũ aya ũyũ nĩ maitũ ũgwĩtwo maitũ Frecia. Maitũ Frecia nĩwe ũratigirwo nĩ mũthuri wake ũgwĩtwo Samueli. Rĩu tũramwĩtaga Samueli na Samsoni, rĩu marĩtwa macio mothe nĩ Simoni na Samueli rĩu marĩ make. Yes, mũthuri ũcio rĩu ũroka harĩa nĩwe ũgwĩtwo nĩwe mũthuri wa Dorcas na nĩwe ũkoragwo nĩwe wĩ ndagĩtarĩ on duty tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga. Mwanake ũrĩa wĩ harĩa mũico etagwo Sospita. Rĩu acio marĩ erĩ nĩ tũthomaga nao gũkũ, then aya angĩ othe rĩu matigĩthomaga na ithuĩ no nĩ mokĩte nĩgetha moke matwĩre. Bwana Kamau. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ngatho tũkũmũcokeria nĩ ũrĩa mwatũnyitĩrĩire hingo ĩyo tũrarĩ na gathukia kararĩ ho, na tũkuga Ngai wa muoya mũrathime na thiĩ na mbere kũmwĩka wega na mũngĩgetana na inyuĩ mũkona mũndũ wa kũmũhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Mwathani arogocwo. Thank you. Rekei tũgeithio nĩ mami. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twakena nĩ tondũ wa ũguo mwatũnyita ũgeni, na rĩu niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ Ngai amũikaragie na amũrathimage, na rĩrĩa mũgakorwo mwĩ hatĩka-inĩ na ithuĩ Ngai akamũhatũra. Na nĩ tũkwenda mũrĩũka gwitũ tũkene na tũcanjamũke na tondũ Ngai nĩ atũgirĩtie maithori. Mwathani arogocwo. Kwao nĩ kũrĩ heho, andũ arĩa twathire mathiko heho nĩ yatũikarĩire wega biũ tondũ kwao nĩkuo heho ĩciaragwo na ĩkarererwo, kana tiguo? Noguo ũguo Kamau oiga twaguo nawe ũngĩoiga. Mwanake ũyũ reke nĩ ũkũmũ-introduce rĩu nĩgetha andũ praise God. Njĩtagwo Zabron Kamau, ngoragwo mostly nĩ spokesman wa family ĩno itũ. Twanjia haha mũico, gaka nĩko kahinga gaitũ Sospita, gakoragwo ge mũcirika wa kanitha ũyũ AJ Court for the year. Ũyũ nĩ mũthuri wa my sister, brother Kamau. This is a wife to my cousin here, etagwo Kabi. My sister over there, Lydia. My sister over here, ũrĩa mũkũrũ witũ etagwo Bobo Wambui. And we have our brother Amos. Tũhotetwo nĩ wendo wanyu St. Monica, mwĩ kanitha wa mwanya. Ngai wa mwara mũrathima. Nĩ inyuĩ mwokire
Basically tumenyerete degrees goko cikosi ciathiĩ biũ cikosi 18 tũgekĩra maskafu na kĩ no rĩu kũrĩa mokire cikĩgwe na ingĩ kenda cigĩũka kenda 9 degrees nĩ twamakire mũno nĩ kuona atĩ mwaumĩrĩirie mũgĩikara na ithuĩ nginya hwaĩ-inĩ piũ Ngai wa mwaro mũrathima wendo ũcio wanyu nĩ watũhotire na nĩguo tũmĩte tũkinyithie makinya gũkũ gwitũ gũkũ kwanyu na no gwitũ ũigua so Ngai wa mwaro mũrathima na thiĩ na mbere kũmwĩka maũndũ mega na mũndũ wothe angĩkorwo na kaũndũ mũkamũnyitagĩrĩra ũguo mwatũnyitĩrĩire because I believe it's not that we are so special no nĩ wendo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wanyu mũkaigua nĩ mũkwenda kũnyitana na family iria ingĩ Ngai wa mwaro mũrathima na thiĩ na mbere kũmũhe kĩndũ na kĩngĩ nĩ ũndũ ũguo mwekire. Thank you. Nĩ mũkwenda tũmahe ngeithi macoka kũrĩa amwe maracoka Kĩnango ti Kĩnango kana no kuo ũyũ arathiĩ Naikuru tondũ nĩ kwaikaraga Bobo ndaigua kĩmwĩta wamĩta Bobo rĩu mũnyihagia andũ nĩkĩ no Wambũi nĩwe mũkũrũ nake aracoka o mũrathiĩ na maitũ aya nawe ũrathiĩ Nairobi ũcio nĩ wa Nairobi we mwarĩ wa ithe witũ mũthuri wa mũtumia wa mwanake mwa mũthuri ũyũ Gĩthũngũri thank you mũno nawe mũrũ wa ithe witũ ũracoka kũ Kĩnangobu acio nĩo maracoka Kĩnangobu nĩ twamahe ngeithi mũtikĩmanengere ngeithi nĩgetha mathiĩ nacio rĩu mũthiĩ na ngeithi citũ rĩu nĩ tũrĩũka gũtarĩ kĩeha na gũtarĩ maithori rorai na gũkũ nĩgetha tũmũhoere tũthiĩ na mbere kũmũrathima ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega watuire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Ngai witũ wa matu-inĩ aya marĩ na rũira wa rũgendo twaranĩte nao Mwathani rũgendo rwa ndwari ona rũgendo rwa kũhurũka kwa mwendwa wao Mwathani no nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩ maũndũ mothe makũrana ũguo nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ kuga nĩ wega Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ wao Ngai gwĩtĩkĩra mũthamaki mwega na makaiguithĩka gũgũcokeria ngatho mũthamaki mwega Ngai witũ rũgendo rũrũ marambĩrĩirie Mwathani rwa maitũ gũkorwo atarĩ na mũthuri wake Mwathani rwa ciana ici gũkorwo itekuona baba wao Mwathani matingĩhota marĩ oika Ngai witũ na rĩu nĩ tũkwenda gũgũthaitha we mũthamaki mwega we Ngai ũtuĩkaga ithe wa arĩa matarĩ maithe na we Ngai ugaga nĩ ũtuĩkaga mũthuri wa arĩa matigĩtwo nĩ athuri twakũhoya oya ithenya rĩaku na ũthiĩ na mbere na gũthamaka igũrũ rĩ mũciĩ ũyũ Mwathani meke wega nĩ tondũ mũtugo waku kũrĩa wathiĩ Mwathani nĩ wĩkaga maũndũ mega nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũnyitĩrĩra maitũ Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrĩtuĩkaga ũteithio wake wa hakuhĩ nĩ wega nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ akahoteka Mwathani nĩ tondũ we nĩ ũmũnyitĩte guoko we wĩ hinya mũno ona ciana ici Mwathani ona cio cimenyagĩrĩre ũcirathimage no ciĩkage wega igĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ maitũ wao ona o Ngai witũ ũkamarathima twakĩaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩ mawĩra-inĩ mao ona nĩ mekumagara Ngai mathiĩ kũndũ gũtigarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai twahoya tha cia rũgendo magitĩra Mwathani magĩthiĩ Naikuru magĩthiĩ Gĩthũngũri na magĩcoka Kĩnangobu Mwathani ona arĩa megũtigwo Dorcas na mũthuri wake Mwathani Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmaikaria mũthuri wa mũciana hurũka mũciĩ ũkagĩa na njatũkano no nĩ tũkwenda gũtangatha atĩrĩrĩ atĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũgũtũũria ngwatanĩro mũciĩ ũyũ nĩ ũgũtũũria wendo nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe nao magĩũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani
Etekera meroherie hinya, etekera Mwathani umeke wega. Thengio nĩ tondũ maũndũ marĩa Mwathani ũkũmekĩra thutha ũyũ, Mwathani nĩ marĩonanagia wĩ hamwe nao. Marathime Ngai no meke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai wakwa nikio ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba, marĩa mothe ndanoya nĩ wĩkaga Ngai wakwa, nikio ndoiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba. Kĩronda gĩgĩkahona nĩ gĩikaraga, na kwoguo Ngai nowe kũmũhonia tondũ Ngai ũrĩa ũguraragia nĩ ahonagia. Kwoguo maitũ wĩyũmĩrĩrie, Wambui hamwe na famĩlĩ na ciana mwĩhe hinya, Ngai nĩ ekũmũhotanĩra ihinda rĩrĩ iritũ ũguo Ngai aramũgereirie. Kwoguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũhoera na kũmũnyitĩrĩra, so Ngai amũmĩrĩrie na mũrathime na mwĩke wega. Twakinyia hau nĩ twarĩkia gĩthomo. Maya kĩgomano kĩrĩa tũrarĩ nakĩo ira kũrĩa Thika Stadium, rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩratigĩirwo mabataro ma atumia ciothe mararĩ kũu. Rĩu nĩmo maya, rĩu ndĩrerirwo, rĩu niĩ nĩ niĩ ndigĩrwo, rĩu nĩ niĩ ndĩkaga atĩa, rĩu nĩ niĩ ndĩmahoyagĩra. Rĩu nĩ imagine atumia ciothe rĩu marandĩkire mabataro mao maya mothe me moko-inĩ makwa. Rĩu mũkĩndirĩrĩre nĩgetha hote gũtirĩrĩra ene mabataro marĩkũ, ene mabataro maya. Rĩu thank you so much. Na nĩ tũgũkena, tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa mũrahotire gũka stadium ira. Tũrarĩ na atumia makĩria ma 5,000. Tũraiyũririe blue Thika, gũtirĩ rangi ũngĩ ũracamĩte Thika taũni no blue. Andũ maroragia kaĩ blue ĩno yuma kũ. Rĩu tũratũma Thika ĩrũgame, na mwaka ũcio ũroka mweri 29 mweri wa kanana, na nĩ wega kwĩrathĩra mweri 29 mwaka ũyũ ũreka atĩa, tũgakorwo na kĩgomano kĩngĩ. We ũtanoka wone ngoma ikĩaria, ira nĩ iraririe, ira nĩ ciaria na ikehanda, igatwĩnyitĩra mahĩndĩ, ira ciatwĩnyitĩra mahĩndĩ na ikoiga itikuma, no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai no irekire atĩa. Koguo mweri 29 mwaka ũyũ ũroka gũgakorwo kwĩ Juma mweri wa kanana, tũgakorwo na kĩgomano kĩngĩ o kũu stadium. Koguo mwĩharĩrie na nĩ wega ũgoka ũkothikĩrĩrie nĩgetha Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũgũcokeria mũtungatĩri Alice, ũyũ rĩu nĩwe ũraorganizĩte kĩgomano kĩu, rĩu nĩwe ũrakĩorganizĩte, rĩu nĩwe ũrarĩ wĩra wake, niĩ wĩra wakwa ũrarĩ wa kũmũteithĩrĩria tu. And so we want to congratulate you, Reverend Alice, for a job well done yesterday, and we continue to support you thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa mwaciarirwo August mũtikĩrũgame. Ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa andũ arĩa mwaciarirwo August mũtikĩrũgame. Mũrĩ aingĩ ũguo, mweri wa heho ũrĩ andũ aingĩ ũguo. Haya, tũmainĩre kĩ? Tũmainĩre happy birthday. Na inyuĩ arĩa mũmakuhĩrĩirie mũigue harĩa tũkũria how old are you, ũthikĩrĩrie mũno ũhoro wa mĩaka. Happy birthday to you, happy birthday dear loved ones, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear loved ones, happy birthday to you. Tutikĩmahũrĩra rũhĩ nĩ ũndũ wa gũgĩciarwo mweri wa 8. Rũgamaina igũrũ tũrore mũtharaba wa Kristo. Mathĩna maitũ mothe
mawĩra mothe ma Saitani, moritũ maitũ mothe, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Reverend Alice, tũrĩkĩrie. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani kuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie twĩneanire moko-inĩ maku, twakwĩhoka kwambĩrĩria gĩtagatĩ ona ningĩ kũrĩkĩrĩria. Nawe Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ ũguo nĩguo warĩkia gwĩka. Ithe witũ wa matu-inĩ, tũkwenda gũkwĩra amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra gwĩkĩrĩrwo guothe, nĩ tondũ tiga nĩwe ũguo kũrĩ tiguo kũngĩrĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ, nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa Kristiano aya makiumagara magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ yao. Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũmatongoria, ĩtĩkĩra kũmahe mũthenya mwega, mathaa maya matigarĩte ma mũthenya ũyũ ũthire. Nakĩo kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ Mwathani magĩkĩambĩrĩria, twahoya Mwathani ũkambanĩrĩria hamwe nao, twahoya Mwathani ũmarathime makiumagara Ngai, na arĩa makoragwo mĩciĩ-inĩ Ngai ũmaikaragie, ũmatindagie Ngai, ũkamamenyagĩrĩra, ona ningĩ ũkamekaga wega Ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria mweri wa kenda Mwathani, o toguo werĩire Isiraeli Mwathani, o toguo Ngai kũrĩ na maũndũ wamekĩire, ona ithuĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũratwĩkĩra Mwathani. Twaria Ngai witũ kũrathimwo nĩwe, twaria gũtũũrio nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ithe witũ wa matu-inĩ na mabataro maya Mwathani, Ngai witũ atumia marandĩkire marĩ na gwĩtĩkia atĩ mandĩka nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinya kũrĩ Ngai ũiguaga. Ngai witũ, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga Mwathani, na rĩrĩa rĩothe twanagwĩtĩkĩra gũkĩra atumia aya Mwathani, ibataro rĩothe rĩ thĩinĩ wa karatathi gaka Ngai, nĩ twarĩambararia moko-inĩ maku Mwathani. Ngai twakene mĩrimũ mũthamaki mwega, akene ciana ciao mũthamaki mwega. Ũĩ nĩ ũrona mabataro maya Mwathani, twanyitanĩra gũgũthaitha Jehova, ĩtĩkĩra gũkĩra atumia aya Mwathani, na rĩkorwo nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ Ngai witũ nĩ wamokĩire, na rĩkorwo nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ wekire, nacio ngumo na rũgacire. Ngai witũ ti ithuĩ tũkamũkĩra, Ngai witũ tũtikamũkĩra gĩtĩo, no ciothe nĩwe ũrĩamũkagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai witũ, tondũ nĩ tũkũĩ Ngai, nĩ twagũtigĩra mabataro maya, nĩgetha Ngai ũthiĩ na mbere na kũmaririkana, ũthiĩ na mbere na kũmeka wega Mwathani. Ona ithuĩ Ngai no tũrĩ na mabataro aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku mĩaraho ĩno Mwathani, ũkĩririkana maya Ngai witũ, ririkana aya mokire mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya mahoete mĩeri ĩnana Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũroka kũhingia Mwathani, ciĩranĩro mereire mĩeri ĩnana Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũroka gũcihingia Mwathani, na nĩ tũkwenda gũkwĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũgwĩka Ngai witũ-rĩ, ngumo na ũgooci igũtũũra igũcokereire. Reke Mwathani aya matuĩke aira atĩ Ngai witũ wetwo nĩ ũkaga, atĩ rĩrĩa werĩgĩrĩrwo Ngai nĩ ũkaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Thengio Ngai, tondũ ithuĩ nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarigagwo itherũ, nĩ twagũthathaiya mũnene wa nene, nĩ tũkũĩ wĩ Ngai ũtarigagwo itherũ. Ngai witũ, ithuĩ nĩ tũkũĩ, na nĩ tũĩ nĩ ũiguaga, nĩ tũĩ Ngai nĩ ũhingagia, na ũcio nĩguo rũu nĩruo rwĩmbo rwitũ, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ũkaga, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũkĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Mũthiĩ na kĩrathimo, mũthiĩ mũgatungatĩre Ngai, Ngai amwĩke wega, arohingia merirĩria ma ngoro cianyu, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai
Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ, kĩrogĩa hamwe na maitũ Frecia hamwe na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku, kĩrogĩa hamwe na inyuĩ inyuothe arĩa mwaciarirwo mweri-inĩ ũyũ wa kanana. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrotwarana na inyuĩ inyuothe kũrĩa mũgũthiĩ. Mũkĩingĩra mweri wa kenda, kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩroingĩra hamwe na inyuĩ. Mweri wa kenda Ngai aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie, aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtua. Ngai ũrĩa ũcenjagia imera aromũcenjeria kĩmera na amũhe kĩmera kĩngĩ mweri wa kenda. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, arorathima mawĩra manyu, arorathima mĩciĩ yanyu, arathime ciana cianyu cianake na cia airĩtu. Ngai aroimagarania hamwe na inyuĩ, mũgĩthiĩ na mĩtũka na mũgĩthiĩ na magũrũ. Aromũrathima, aromũgitĩra na aromũmenyerera, na atũranie hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen, amen. Mũgĩe na wiki njega, ndũkĩrore your neighbor mwĩre gĩa na mũthenya mwega. Ũmwĩre mũkonana mweri wa kenda. Mwĩre mũkonana mweri wa kenda, mũtironana mweri wenana, mũkonana rĩ? Mwĩre mũkonana mweri-inĩ wa kĩ? Wa kenda, mũkonana mweri wa kenda. Ũngĩmenyana na Jesũ, mũnyitane, mũthiĩ na wega arĩa mũgũtũcereire, mũthiĩ na ngeithi kũrĩa mũgũthiĩ. Ũngĩmenyana na Jesũ, mũnyitane nake moko, wona ũtheri mũnene. Ũmũmenye. Menyana na Jesũ, mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesũ, wamũmenya, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamenyana nake ki, ũkĩone gĩkeno gĩake, kĩrathimo gĩake nakĩo, ũkĩone gĩkeno gĩake, wamenya Jesũ ki, wamũmenya nawe wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamenyana nakĩo ki, ũkĩone tha ciake nyingĩ, ũhoreri mĩaka yothe, Jesũ ki, wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesũ ki, ũkĩmenye njĩra ciake nacio njega.